Good, thank you muno wona daikara haha ukamenya riu ni idaria dereti na nitugukurite kuma mohoro-ini maito matha emwe ona tukiambiriria maya matha ithatu ati mugeni witu hwaini wa umuthi ni governor wa county ya Murang'a Ndagitari Irungu Kang'ata na ni akirikitie gukinya. Governor we mwega hwaini? Mwega muno. Thank you muno bwana Kamau. Karibu sana governor. Gitumi kimwe gia gugwetha ni tondu wa uhoro turathomire magatheti-ini twina Njoroge wa Githiji turakora controller wa budget goko bururi-ini agicokia ngatho cia mwanya muno na aga congratulate ni tondu wa wira mwega governor Kang'ata urutite kuria Murang'a wa kuongerera ungania wa mbeca kuma thiini wa county na ngona akinjira ati muraumire ciringi milioni 500 murakinya nginya ciringi bilioni 1. Thank you muno. Jokerie ngatho aruti a wira a Murang'a tondu nio marutite wira ucio aria mathia makioyaga revenue. Jokerie CC wa finance ugitwo Professor Mwaura na chief officer wake Judy Mena, director ugitwo Mr. Egakahu tondu through maundu maria tuiguithaniirie na aruti acio othe a wira nio marutite wira ucio ngenyihia muno kurio. Also jokerie ngatho mitambo aria mathondekire mitambo yo tondu gitumi kimwe ndira suspect mbeca cirongerekeire ni mitambo iria ikiritwo thiini wa Murang'a. Okorwo ni ta mundu renda gwaka athiaga thiini wa ng'enda cia kiriu akariha thibitari, okorwo ni ta single business permit, okorwo ni ta other services cia county parking, koguo andu mathondeki mithambo ni mateithiriirie utindika Murang'a mbere na wa mwisho jokerie ngatho aikaria Murang'a tondu nio marihite mbeca icio na tutinamongerera igoti. Ria mwisho county ya Murang'a kuongerera magoti ni mwaka wa 2018 kila mundu arihaga single business permit kana thoko kana migunda ni kiria kiari marariha nginya umuthi no kimariha nginya umuthi. Okay, mitambo ino ndimugiaga ndikoragwo na challenges kayanyu emiaga atia governor? Asa ndikoragwo na challenges rimwe ni guaga ugakoraga internet ithi tauku hindi ino ya thibitari irakomete ta thiku 2-3 akui wiki na maitere mwati maitu eketetaga server kuria ikoragwo igitwo machine icio cingithie thi na Murang'a ni yathie thi ate ya thibitari machine icio ciguku Nairobi ni cia thirikari nene koguo mathina macio ni mokaga no ni tugeragia twage guthondeka kindu tana githungu redundancy line ya keri ati mitambo yago ya mbere iwegi ya keri goke gatirika maundu ma Murang'a. Naguo thank you muno governor Irungu Kang'ata. Ndirona gwaku ciana ni iranyua ucuru ciana cia nathari ndika ni maria itumbe kana kindu kingi makiriaga no ciana ni iranyua ucuru igakena ni ukite na mubango witagwo Kang'ata Care uyu kadino ya thibitari na yuthi ya Murang'a no nyona makijira haha no marathi na mbere gukorwo makinyitirwo ni county. Hihi ni mbeca ici urahuthira kana mibango yo program cio ciothe irugamagirwo na njira iriku? Juge budget ya Murang'a isupportagwo ni mbeca kuma Nairobi iria ciĩtagwo na githungu exchequer release na ici turongania Murang'a. Ici cia Nairobi ni iceragirwo taru ciĩrega mieri 3 mihituku no muhaka turihe mishara na turithi na mbere na program ici tugure dawa mathina macio mothe ma andu a Murang'a. Riu wega wa kuongerera igoti ria andu a Murang'a na ndona mongerera magoti ni kumaanisha mbeca cia Nairobi ciacererwo ni tukuhota kwirugamirira na turihe mathina mamwe na mamwe maria turona Murang'a. Of course ndikuga ati turigana kuigana asha na tutirikitie mathina mothe ma andu a Murang'a kana wira witu asha no kwiragwo thabari ndaihu yajagia na ya ikinya rimwe nige kuibwagire uguo no ndarora Murang'a governor kuri ona pending bill kuri andu marutire biashara kuri andu contractors suppliers hi mutari mwarikia kuriha tukinyete ha hena thina ucio tondu nyingi cia accumulated ni thirikari ire yari ho mbere na he maratathi maroragwo mundu arehaga
pending bill o uguo tondu ugire o uguo na wikore watwarwo thina inene Auditor General koguo he documents ciendekanaga aria marehete maratathi mtoto mari kindu ta bilioni 2 maria mahitukirio ni komite ya mbere ciari kindu milioni 640 tukimahe mweke ungi meke appeal cikihituka ingita 140 uguo koguo mtoto iria ciko cihitukite ni 800 aya angi matahitukire mena ihoto mwanya including kihoto gya guthi igoti matwere court order tondu rimwe ndungiriho uguo utahetwo rutha ni igoti angikora he iratathi we urona ritariho no aya angi 800 tumarihaga o kahora tumetana githungu repayment plan. Good. Reke toke mwana wa aruti a wira aria maruta wira thini wa thirikari ya county ya Murang'a governor riri madagitari magoma Murang'a gutiagomirwo no ne gukoretwo na andu aifarwa casual workers itakio mukinyanetie hanao amunenyo na mage totumira message gukuri atwekwo rucini makiuga maroro andu aria maruta wira wa ifarwa matari permanent and pensionable. Murang'a twigira turakorire aruti a wira 1,200 aria makoragwo matahetwo marwa mandikitwo o uguo na thirikari nene through Auditor General etutindikaga tumafute no ithuĩ tugaconoka tondu ni andu mena family riu ithuĩ handu akumafuta turamaheire marwa contract na cia miaka 5 maraheo payslip nginya na mathimo maroni na wandiko wa uragia na maguru maingaingi na marekio thino wa twitaga permanent payment system ya account riu kumaanisha riu nituramaheire hinya mwegega wa maundu mao kwa miaka 10 matire mahe marwa macio koguo no turathi na mbere kugeria kurumbuia aruti a county wira tondu ithuĩ tumendete na nitũĩ ni andu merutanagiria madagitari madagitari no ndimacokirie ngatho ni uguo manyitire county hindi no kurari na mugomo tukenyihia muno tondu nginya andu amwe muma kundu kuraya magiuka gwetha utungata Murang'a tuge ithuĩ ni tuguthi haria Ngai agutuhotithia kumanyitirira njuge ni twametire mucemanio muthenya ungi gucokerekia clinical officers ngatho na madagitari a Murang'a ngatho na issues marizire na Ngai atuteithia turithiaga tukiroraga aria tuguteithika nego egori atire governor dagitari Irungu Kang'ata aruti akwa wira tone maruta wira mwega ri mahota kuongerera mbeca iria ciroyagwo Murang'a kuringana na controller wa budget tawuri ona kwa Amerikenda ya mbere ni murahotire kuoya milioni 736 riu ni ukumatuga ndwita guku gwitu mundu agiruta wira muno toguo onaga mundu ne akagate akuko marorate ukumazawadi nake na njira nyingi one tumahe certificate nigetha kuri ka promotion makrome haria kamuhari ka mbere keri aria major ni tramatoraga mafuri manager he budget ko yandikito ya governor guthija no ni makodi thiete kweto ngimihudira gutora aruti a wira aja taru he madagitari eri marutire mutumia wari na gathina bini thiini wa mwire wake tukimatugana kumatwara buri wa nanja magacere magathome horo wa medicine makirio no kono kimia kimwe then the 10 sub-county revenue officers tramatidika tramethera trip ya nanja Ngai ni kwetwe githika hora yathi through tumatwareja revenue officers othe a Murang'a kindu 500 etwametire mukawitagwo Nocras makigia na the first revenue conference ya gukimera bata wa gutindika wira uyu so in short trageria gukana meshiria makumotivate andu acio marutete wira we governor ni urahota kuongerera mbeca iria uroya utekuongerera andu magoti no thirikari nene no kugotorego ni kuongerera taru budget ni ukorwo githomo kimia giki wita governor kuma guku Gikuyu-ini kuma county ya Murang'a ugitara thirikari ino nene atia kana abungere atwe nao atia ndarikana atwe nao wari mubunge
riu marorete gukorwo makihitukia watho uria kuratuka ni ukuhinyereria mwananchi muno wa uganio wa mbeca cia magoti. Ingiuga kiuria kiu bona kama ni kiega no toni gwitu Murang'a ni ndio ndirikitie mawira makona ni maingi muno nyambe ng'ang'ane namo toni ndio iciuria na ciakwa iria ingiurio no nyingi igenda riria hihi Professor Ndung'u ariuka kana andu acio angi makorwo bunge marihota guthathaura makiria. The only thing ingigwetwo hani na matemo ngereire haraihu ni ati kuringana uria njukite kuona muingi nigetha mahote kuongerera mbeca maundu ni matatu. Wa mbere kumotivate aruti a wira, wa keri kindu twitaga ng'enda cia kiriu automate icio ni uteithagia muno tondu urahuthiria murihi kuriha na tondu renda indo ciake koguo muthondekere maundu ariwe. Gatatu na wa bata muno mundu ni endaga gwika programs iria cirahutia Wanjiku nigetha Wanjiku nake agie na motisha ya gukuriha tondu ni arona maundu maria mareka kwa muhuano andu aingĩ arĩa marĩha magoti ni aikari a tauni tondu koko arĩhwo land rates, parking, single business permit. Nikio tũrageria gũka na program ĩtagwo Smart City ya kũgeria gwĩkĩra tũrami tũnini thĩinĩ wa thoko citũ. Ngwĩciria andũ makona kandi cia Kang'ata Care, makona icia Inua Mkulima, makona ũhoro wa Murang'a Youth Service, makona natharĩ citũ cigĩthondekwo, makona tukiheana ushuru wa ciana. Ngwĩciria in that meciria mao mona programs icio hii makagia na moral handu ha kwaga kuriha igoti kaba marĩrĩhe tondu marona hihi undu urateithia andu ho. Okay, thegio koguo mabũrũri tutigire aria mari bunge ya Nairobi. No ndona wehumbĩte tama wandĩkĩtwo Inua Mkulima. Tatwĩre ũhoro wa program ĩno Murang'a ya Inua Mkulima. Ameinuka ama bado? Ya tokire na kadi tuheaga arimi maembe na iria. Murimi ucio ni athiaga nduka akaheo indo cia ng'ombe indo kwa muhuano ta cumbĩ kana mitego ya igunyu cia maembe kana indo cia kuria kwa muhuano na mutu wa ngima, mucere, cukari, maguta ma kuruga twikagira murimi 2,400 thutha wa mĩeri 3 tugathi tumuongereire every 3 months tukimwongagirira. Idea niki arimi aitu matuke motivated kwenda urimi na maingire cooperatives icio nicio ciheaga murimi hinya. No program yo turageria riu kumi expand turenda riu tuigire nginya uhoro wa mbembe nitusainanire ngirimiti na kambuni etagwo Joy Millers iria thondekaga kabagara nigetha mbembe cia andu a Murang'a ciarika magatugurira nigetha tugere gu commercialize urimi wa mbembe tukote tugithiruruka o ward tukimaragiria maundu macio. Umuthi ndatinda mwena wa Ithanga na Kakuzi Mitubiri Gatanga, muthenya ucio ungi wikira hitukendera ri Gaturi na mwena wa Gatanga ya Rugongo, rucio ngathi Kandara o uguo o ward tukiaragia tukihinguraga miradi tukiaragiria andu horo wa program ino njeru ya mbembe. Good. Governor Mheshimiwa Irungu Kang'ata, hari program ici ciaku ciothe Kang'ata Care, Murang'a Youth Service, eno ya uji Inua Mkulima, niriku ngoro-ini yaku muno? Niriku wendete muno? Niriku yaku haso igwa ino niyo ikahonokia Murang'a? Ingiuga ciothe heitemi citemaga thĩinĩ wa kuhuthiria andu muturire ciothe okoneta Kang'ata Care ugima wa mwiri maundu macio mothe. The only thing ingigweta no gwete maundu mere. One, ino ya automation ino turekere indo cia kimashini miaka iriuka ona tweherete miaka ta 10 kana 20 iriuka no even miaka 30 nigatuma thirikari ya Murang'a ikorwo ihuthu muno kurutithia andu wira na muingi ni ugateithika muno ciana citu makiria tondu igatuma thirikari itu itwike na githungu efficient na thirikari ya kihoto tweherie kamwene tweherie ungumania
atuhuthirie muture wa andu a Murang'a tarugoro wa thibitari miakeri uka ngai angikana teithie ndishwa niri na turehe kindu gitagwo telemedicine uguo ni kumaanisha ati mundu agathondekagwo egwake ni ndagitari akiuthira ng'enda cia kiriu koguo andu gutira mabangite raini miakegoka magathondekerwo mundu haria. However, yes, no ni wega ngwethe njuge ngoro yakwa ni kenaga makiria ndona nathari iria cirathondekwo ni community projects tunyitanire na members of the county assembly no thakawashi no shurushio ati tona tunini hau niho Jesu akoragero niguo atwirire ikana kau kanini kiu ni gikeno ikoragwo very special ngoro-ini itu. Good. Riu Mheshimiwa Governor ngurutia nja wa Murang'a hanini niki uramaanisha gati akuria na ikuru riria kurari mahoya maya makurine ndona andu makenjuria kiuria giki hutia tuna njira nguhi nigetha matokwo uri uroigire uhoro wigie one man. Well, ni kurikania ndari muhuri musharisha ndari champion munene muno wa one man. In fact, hiyo ni ndaturang'ang'anaga na senators meke ate mahitukie kurikana na tuking'ang'ana muno na senators akundu kungi kaida karaya muno uri ingiuga hakwa ngai agiteithia ni wega riu thaa ici uguo turanjia kuona uteti urathi andu meke ate macokanirire ni kuririkana migweto ndiragwetire kuu kwa andu itu na ikuru ni ati ni wega andu maririkane ngai umwe na tugie na imwe imwe kioneki kimwe tondu uguo niguo bũrũri witũ ũngĩthi na mbere no andu maranjuria niki itareka ũteti muno tondu tutirakuona ũteti-inĩ tari angi a Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa a Mheshimiwa Ndindi Nyoro a Mheshimiwa wa Muratha andu aria turakiona ni ta muri a miaka emwe niki utari siasa-ini ici Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata andu ni marayuri uguo Biblia ya andu handikitwo ati nyumba ya Ngai the temple yakirwo hatari inegene ona rimwe. The temple was built in silence. Nyumba yakirwo ya Ngai yakirwo andu maho makirete in fact Biblia yugaga atiriri nginya nyundo ndeiguikaga ona nyundo ndeiguikaga wakirete ki koguo ngenda kuga ni ngira mundu akienda guthondeka undu wa guteithia raia nie na meciria makwa undu ucio wenda gwikwo mundu akirete naguo thank you Governor ugenda uge ohoro angikoya no nditana kuria ugenda kwira andu akirima ugenda kwira andu a Murang'a wina ndaika igire tu citegukira cia kuga ohoro na thank you Governor juge muthenya wa rucio tugacemania kuria Kandara ithiru na kuria Ng'araria o gutindika program ino andu makage na mweke wa guthi tukima explainagira mathina maria meku na maundu maria turakigeria kung'ang'ana mo ndimere gathina keho andu ma complain akegi wagi wa dawa thina wa thibitari citu thina umanaga na KEMSA rimwe ni yagaga dawa twame tondithio tudakugura thirikari no ruhonge rwa thirikari rimwe twaruitia rukaga dawa icio meciria maitu ni tuongerere another supplier ugwitwo meds no ruhonge rwa Catholic Church ru importaga dawa wakeri ni turugire turiguraga dawa in bulk cinyingi hamwe tugacithirurukia thutha wa mieri itatu na muthenya wa umuthi ni turehire the second consignment ya dawa icio cia distributor koguo andu magithi na wa dispensaries kuma next week ni magukora thina ucio gwagwite. However, ria tukarikia ku automate wikira ng'enda cia kiriu thina wa thibitari citu ni tukahotaga ku monitor wegega dawa ukorwo thina wa mathibitari metu wa mwisho juge ni turang'ang'ana kurikarikia project icio nyingi twanjiriirie icio cia ECD mathibitari maria twanjiriirie kuongerera wodi na Ngai agiteithiriria marika ni makuhota gutiratirika andu a Murang'a oikereka ringi. Of course tutirauga ati turigana kuigana asha gutiri mundu wa thi ukoragwo
igana kwa igana ona mbeca icio turarogotire 1 billion ithuĩ tũngĩenda ticio mũico tũngĩenda nyingĩ tũtakuongerera andũ igoti no njokerie ngatho aikaria Murang'a nĩ ũndũ wa gũtũma for the first time tũkinye 1 billion thĩinĩ wa revenue andũ a Murang'a andũ aitũ a Kĩrĩma niĩ no ndĩmerire mũgĩe na thayũ nĩtũmwendete na Ngai akorwo akĩmũrora ũtukũ na mũthenya tondũ tiga nĩ inyuĩ andũ a Kĩrĩma tũtingĩkinyĩte haha. Asante. Thank you muno. Asante. Thank you Mheshimiwa Governor. Rekendere tikinya hau nigetha tutirihe mohoro ma inoro tha ithatu nĩ niĩ ngũthiĩ na macabi ma studio amuru rũciũ tũrĩ o gũkũ twĩna Njoroge wa Gĩthĩngi. Thank you muno mũndũ gwĩtwo Tracy Wairimu niwe uma mũtaũri witũ wa rũthiomi rwa ciĩko. Niĩ nĩ wa Kang'ethe na titagũkũ kuma